Aria maragia mathara maninago nĩ Ngai na aria aganwa koragwo manyirĩte Ngai akamahurũkia irima-inĩ rĩa ũrĩro matikaigananĩria matukũ mao thĩ ĩno nakuo kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ arogi na maraya na arĩa moraganaga ahoi mĩhianano na arĩa mahenanagia kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Amen. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 21 aumaga Embu thaa mũgwanja tigiti agoka kaora nĩ ũndũ wa kũmwĩroreri. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma twagweta mathaa ma bũrũri actually nĩ thaa kenda cia ũtukũ tondũ gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ thaa kenda na kũrĩa kũndũ kũngĩ nĩ thaa kenda cia mũthenya na kũngĩ nĩ hĩndĩ kũrakĩa na nĩ twambaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thabarĩ ĩyo ti nini kuma Embu nginya haha ona ithuĩ harĩa tumaga hanini nginya haha Nairobi nginya nĩ ũraruta mĩroni nĩ ya ndoro Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na inyuĩ mumagaragia mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa aroka Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mũno. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ tũkaga haha kũmũrongoria kũmũinamĩrĩra kũmũthathaiya nĩ tondũ nĩ Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki na njambe njokerie ngatho eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mũtungatĩri wa Mũhĩhu tucokerie eroreri ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩrũgama na mũtungatĩri ũhoro ũkoniĩ kanitha harĩa kĩrori kĩa namba 8 tutiambĩrĩirie tene na ũrĩa Ngai ekĩte we ũtarĩ woka ũrĩa Ngai ekĩte no ithuĩ tũĩ na we ũkaga nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũguo tũrauga nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩrũgama na mũtungatĩri kĩ-financially kũrĩ andũ maramũrĩhithia hama kũrĩ andũ maragũra itĩ kũrĩ andũ matũmĩte mbeca ciao ingĩ cia akaunti-inĩ nĩ tondũ ndagĩka ya mũico ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no tũrĩgĩa na handũ na nĩ tũrĩakĩra Ngai ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno na Ngai amũrathime Ngai amũrathime na njĩra nene mũno. Nĩ harĩa ũcukagĩra kaka nĩ mũthenya wa Sunday wacukĩra kaka wambataga na rũthingo rũu rwa kanjũ ũthiĩ gũkĩra bara nĩgetha ũthiĩ kwa Bishop wa Njirũ kana ũthiĩ na Coffee House kana Marigiti hau kĩrore kĩu kĩa namba 8 nĩho mũtungatĩri ahunjagia Ngai. Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũtũ subscribe ire channel-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga channel-inĩ ya mũtungatĩri wa Mũhĩhu inyuĩ mũhũragĩra wa Mũhĩhu thimũ nĩ ũndũ wa magongona marĩa mũkoragwo mũgĩbatara nĩgetha mũrutĩrwo. Ngai witũ amũrathime nderiga na mũthenya wa ũmũthĩ nĩoka nĩ ũndũ wa thimũ cianyu nĩ mũkoretwo mũkĩmũbatara na njĩra nene na kũrĩ andũ makoretwo makĩũria ũhoro wa kĩrĩra kĩa mwana wa kahĩĩ ndiũĩ ũgũtukania atĩa ngwenda ũtũgeithie na ũtanatũgeithia nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda metagwo Boma Epic Homes na nĩ matũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno no nao Ngai amarathime mĩgũnda yao ĩnanyukie nĩ ndagĩka 30 kuma taũni nginya harĩa mĩgũnda ĩrĩ kwĩna maĩ kwĩna thitima na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ nĩ 50/100 mĩgũnda yao na marakondire ciringi 195 na deposit ni ciringi 60,060 me harĩa Sham Court ujira itagwo Sham Court Sheikh Karume 3rd floor room number 303 namba ya thimu ni 0720699701 Ngai witũ amũrathime karibu sana mũtungatĩri atwajira nduma mĩoyo ndogi Kenya ona ti ndakwanĩka nĩwe weyanĩka tondũ weko ndakĩmenya atĩrĩ nĩ tuonekana tũraria ma nĩ thaa kenda Ura kĩrĩkia Ngai atwehe tũtigacoke tũkĩaragia tondũ ta nyua bangi nĩ macoka marĩaga akĩaragia na mũnyua bangi ndanagĩrĩra mũnyua bangi ũngĩ aranyuĩte aragia arĩa angĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwene ma nĩ mũĩ niĩ nĩ njĩrĩga gũkua gũkũ nguĩte ithuĩ tuonire karaũ cioka tũkĩhũrwo marithathi niĩ ngĩkua nĩ mauga nĩ Ngai waheana ngiumĩra nĩ wacokera we mũrũmĩrĩri witũ ndakũgeithia
Jitagwo Apostle wa Muhehu. Watu go subscribe ndukandikire tu Apostle andika wa Muhehu rio riki. Namba yako ya thimu ni 0718687676. Goko turi tha icine kwanikio kiigaga na ni ngenete ndina ngatho nyinge kuri Ngai Mutumbi ni ndu wa gutuhe mihomo ya muoyo kumaitigana nginya umuthi ni tugerire maundu maingi ni tuhuthirite indo cingi tuguraria ni tucimarite maundu mangitihia nginya ngoro citu kana miri itu no Ngai agatuiguira tha. Ibuku ria thima yugaga makiri ma wigitiri waku wothe ugitagire ngoro yaku to nakuo kihumo kia maundu maria mega gikoragwo ihumo cia muoyo waku iri ya riu ni ngakena muno ni tondu wa wirugama na ithui toguo mwerwo Kamburi ni kono marugamite na ithui tondu no turiaka kigongona ndirenda atiriri Kamburi andu manyite wega atiriri Biblia yugaga hema ya gitungano yes no ndu wina Ngai muno tondu Ngai rambire aratuhe hema turaiga njira-ini magomano-ini manjira hau niho andu maratungana na njiraga andu utangikinya tene gwitu ungikinya thaa 5 ndungiona giti na ite ici wa mbere no irio gurite giti kiu we wagurire rega ikarirwo ni mundu ungi ukamenya kirathimo kia Ngai gigukoraga o hau uri very true hemeo mundu ucio tarurirwo na ni uprete part ya kumihaya to twenda kugura tuya maithatu na ni tumigite kugura imwe tithe tugurite no yogurite Ngai twangiro krathima muno ni uguo wikite uhanda mugunda-ini munoru haria turethie tume hau tuthie twakeri tugaka handu ha igongona ha kurutagirwo igongona na niho ha ta tombe tuthome maundu ma Lawi ndimacokerero ringi 6 nigetha mamenye ni haria Ngai amurite akuruta magongona na ni turi amura kithaka kiria turegura ni turikia mana tugitherie handu nginya hatagatwikanirio ni ngui handu hatangithikunyo na mundu withahitie handu hega kurutira igongona maundu ma Lawi 6:25 25 rauga atiriri 25 ya ariria Haruni na ariu ake umere atia umere u atia u niguo watho wa igongona ria mehia igongona ria mehia o handu haria ihaki ria njino rithinjagirwo noho igongona ria mehia rithinjagirwo haria ihaki ria njino rithinjagirwo ri noho igongona ria mehia rithinjagirwo uguo ni kuri handu haria tuthia kurutira Jehova ihaki ria njino yes tiko hoyanira asa na ti deliverance acha na ti kurehe basha haria turutagira Jehova igongona ria ihaki ria njino uguo mbere tuomba kuona Jehova ni ahakagwo haria ahakagirwo ri ahakagirwo handu hatheru hau harutagirwo ihaki ria kuhaka Jehova ria njino ri noho igongona ria mehia ririrutagirwo ha igongona ria mehia ririthinjagirwo mbere ya Jehova no igongona ria mehia ririthinjagirwo mbere ya Jehova na igongona riu ria mure ni ria mure muno igongona ria mehia ni ria mure muno twagaga gwika maundu maria twagaga gukinyanira ni tondu wa kwaga igongona ria mehia my friend ndungikira ngueno yaku ona itheru ona yagoro atia ndungimikira utethambite very true no nginya wambe withambe na kone wihakaga maguta wihake ni ndihakaga maguta na tikugirio kuma wana wakwa ni mutuma ndihaka me anniversary na no ndihakire iromo maguta mau mangeitha me ngari-ini kana me irio-ini we wihakaga wihake no manete no nginya cemanie na mai na nikio mai metagwo mai na mai ni matheru na mai maumaga maikaraga matu-ini so riria we wethamba wathera nikio ukuhota guthii kuruta kana kurutirwo igongona nikio turohoro wa ihaki ria mehia nigetha tuthire mehia maito tuhote guthie mbere ya Jehova umuthi ni twathahiria igongona iria tukoragwo nacio ni tondu rarara githuri-ini kia mukaguo na giko gia kihiko ukara githuri-ini kia murume guo urara nyondo-ini cia mukaguo na giko gia kihiko ukara githuri-ini kia murume guo na giko gia kihiko na tondu we niwe mutungatiri no nginya ukaroka rucio kanithari ukaroka withahitie tukaga utheru wa Ngai nikio Ngai aroiga haria igongona ria ihaki ria njino rirutagirwo ri no igongona ria mehia ririthinjagirwo mbere ya Jehova kanitha-ini kwanyu niwe ndiroria mwiroreri mugana kuri kigongona na ti uru ndirahura nakio na gwito gukiri hakiri haria akaratari-ini no he handu muthinjagira Jehova
ithecagirwo haha tondũ mbũri igongona ndĩkĩng'eagwo nĩ gũthecwo ĩthecagwo ĩthecagĩrwo haha ĩkarutĩrwo rwa haha ĩgacinĩrwo harĩa na ndĩthecagwo ĩnjohe magũrũ to ti ya kũnyita ti ya kũraga nĩ igongona ĩrĩ ũrĩa nyitagwo ĩrĩ ũrĩa ĩroragio nĩ mũrĩ handũ ta hau nĩkĩo ona twathahirie mathabahu maitũ tondũ wa mbere akorwo nĩ kĩgongona kĩugaga mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũramata kĩgongona kĩu nĩ mũndũ mũkũrũ biũ akorwo nĩ atumia nĩ maitũ nĩ cucu mũkũrũ ũcio na raiti ya kũhura mathabahu no rĩu rĩ ũyũ na mambura make ona hĩndĩ ũngĩ harĩa karatathi-inĩ ikarĩte na mathabahu-inĩ Sunday nĩ aririkana boyfriend yake nĩrĩo marachat nĩ harĩa kĩgongona-inĩ no tondũ nĩahetwo kara kana agekĩrwo nguo kana agekwo kana akaheo gakobia kana kaigua araigĩtwo kĩgongona gĩgĩthaha nĩkĩo rĩu ti rĩrĩa tũiguaga mũgũrũkia ahoyagĩrwo kĩgongona-inĩ akahona kanitha-inĩ akahona ndihonaga kanitha ndĩkĩrĩ nayo kanitha wakwa wĩtagwo God Blessings Church nathomaga na maithatũ nathomagĩra harĩa wauma Nairobi ũkinya Nairobi harĩa UTC wambate biũ ũgũthiĩ kĩoro gĩa namba 8 hau rũthingo-inĩ rwa Kanjũ ũgũthiĩ kũingĩra marigiti kana kanitha-inĩ wa Bishop Wanjiru mwena ũyũ wa bus station ngauga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo kwamba kũmenya ũhoro wa kĩgongona ndĩrakũria ũhoro wa kĩgongona na igongona na nĩ nderũnjeria ũhoro wa ciana cia tũhĩĩ na niĩ nĩ ngwĩcirĩtie hakwa na mweciria bakwa na mũrĩ wakwa rĩ nĩ ngwendaga kũrehe kũrĩ topic ya atumia rĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ next time ndoka rĩ nĩ ngaria ũhoro wa atumia nĩ ndaria ũhoro wa athuri na andũ nĩ mahũrĩte thimũ mũno na nĩ wega hũragĩra thimũ yakwa ndĩagwo nĩ secretary na ũndũ ũmwe andũ maramakio nĩ ni andũ manjĩrĩgia atĩrĩrĩ Kambũri how do you survive and you don't charge o survive ate andũ rĩhagia ngĩmera gũtirĩ mũndũ mũtongu tandie nĩ ndithiaga na ngari ngũrũ na ndirĩmaga no Ngai ahũthagĩra o mũndũ nĩ twanyitana ti kĩo gĩakwa niĩ ndirĩ kĩo nĩ Ngai ahũthagĩra mũndũ topic ya athuri nĩ thiĩte na mbere mũno ona ndĩretirwo seminar ndĩna seminar imwana ikiuma kũrĩa Thĩka mwaki-inĩ wa Thĩka ũgĩthiĩ Kĩganjo cukuru ũcio wa Chania nĩ ngakorwo kũu ngĩarĩria imwana ikiuma ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mwana wa kahĩ ndĩra kũrio ngũtukania topic njĩtĩkĩrĩe tu ndĩcitukanie hanini nĩgetha tũgerie kũgũtha ndutura nyingĩ na ihiga rĩmwe nĩ ndaugĩte nĩ ngwaria ũhoro wa atumia tondũ ndaria ũhoro wa athuri na ngĩũĩ nĩkĩ kĩratũma athuri mathikwo tene kĩrĩa kĩratũma athuri matiragũrana athuri matirĩ na mĩciĩ athuri makahikania makarera ciana ciathiĩ gũkũra igĩcoka mwena wa nyina nĩ ndaririe maũndũ mau na njĩra nguhĩ mũno ngĩuga kĩrĩa kĩratũma athuri aingĩ marore cancer cia mũthiori na ngĩtarĩria mũno ngĩuga ũhoro wa cancer ngĩuga cancer rĩ nĩ terminology ya ndagĩtarĩ no ĩtagwo CAS na CAS nĩ kĩrumi na kĩrumi kĩrĩa gĩteng'eraga very fast rĩ nĩ irumi igĩrĩ kia mũciari na kĩa rũracio kĩrumi kĩa rũracio tondũ nĩ kũrĩa warĩa kĩagararu kĩa kĩndũ kĩonekanĩte na njĩra ya gũciara rĩ na nĩ kũrĩa warĩa rĩ nĩkĩo cancer ĩyo yambagia cancer ya magego cancer ya kanua cancer ya mũmero cancer ya mara cancer ya nda cancer ya njĩra ya ũciari cancer ya mũthiori ĩgoka atumia cancer ya nyondo cancer ya njĩra ya nyũngũ ya mwana indo ta icio tondũ nĩ mwarĩire kĩagararu huti ũhoro wa mũtumia mũtumia etagwo mũtumia nĩ tondũ wa gũtumĩria maũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũciĩ ta mũtumia ndĩ mwanake ndarua rĩ ndaikara handũ rĩ ndaikara mĩaka igana ona rĩ ndathiaga ngagũthagũthĩra mami ũguo ũtukũ. That was back in 1942. ndagũthagũthĩra mami rĩ mũthenya mwe mami rĩ akĩrega kũhingũra ndagũthagũthĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ agũthagũthagĩra mũka agĩkwĩra matheri na niĩ ngĩigua njikĩtie igũrũ no ngĩkira ngĩnyora ngĩthingira ndaumĩte ndaci ngĩra ndĩ mũhũtu mũno na ndaumĩte ndaci kũraihu mũno ndakinya gwĩthererũka nĩgetha ndoke gũkama nĩgetha ũguo ndakinya nĩ kũrĩa na kũhihia maĩ ma gũkama njiĩ gũkama thaa 11 ũguo rĩu ngĩcira ndathiĩte rĩu ngĩcira ndĩ mũrwaru ndĩ mũhũtu na ndĩ mũrwaru na ndĩna toro na rĩu ndĩrakama njoke ndwarĩirie handũ hanene mũno ngĩrigua njĩra ngĩona nĩ anuma ndietangĩria gwĩciria mami nĩko ndarandara ũgĩkĩa rĩu rĩ gwakĩa rĩ agĩũkĩra agĩkia moke akahihia maĩ ũkathiĩ ngĩjĩra mau maĩ ma gũkama ngĩciria njĩra gũkama ngĩcokera ndĩraga gũkama kwao nĩma ngĩoya maĩ ngĩkama ngĩtwara iria ndĩ mũrũmũ mũno coka ngĩũka na ng'aragu yakwa
Giukanyigirite iri kurugia bangiria mukimwari kugiria tari fujo tari kwananga tari kia kuria ri tukithi mugunda tukiritoimira ngiharia nyumire kambe nyumire mubira hwaine wa miaka jana terere ukamurio riu mundu ukinya miaka yaku ri aguthaguthagirira mukamurango ni ndire mukaguo ni kugurana ukugurana murehe ndi mwagaire thaburi akurugagire kuria gwaku Ndaikaranga twe na andu engi wari makiuga atiriri tiga ucio nacio ni kuhikania ni kanyimwe rugeri gicoka ngigua muthuri ungi oiga atiriri handu riu njukokite uguo mundurume uria utathagwo ni mukari ni kirimu hingi muthuri ucio ni andura mutumia njathi mutumia njake no dia menya gore muthuri arenda ku tereke ngwira my friend Nito ndike kirete muno itahikanĩtie ri he mwanake na ndikwire toreke ha tondu ni anjui na ni murata wakwa muno yoyo no ni andeithirie muno ajirire atiriri Morio hikania ndari warikana kwa ndari mukuru kumukira akija na mutumia ni kufuri ahikaga ngete akahiga nyomba ĩrĩa ĩrĩ akahiga compound akahiga nyomba ĩrĩa ĩrĩ na akahiga ikombe akenya no kuhinga ko ndakwa ko higa kuriko ni ko manage ni ko hingiriria indo cia kuno guci manage let me tell you mutumia atumagiria maundu muroithe witu atumia mefara mutumia taru gukwaroka gukia ungetha atumia 50 o mutumia kando akohe magwake ungekwera ni kona we ciringi 200 no iginye gwitu nyumba guku ni mari agereire no akona ti 200 ingiaga no ndiguthie tondu rume ingi ni maremiro ni ku maintain kwao na makiremo ni kuhandwo atumia arume ingi makuaga mutumia tari murutu wa wira kana tari mwana ndo akimagathiririe ningi we na muno tinie nere akureta reke ngwire brother no kwaria ti reke ngwire mutumia gutire mundurume tugaga turaterere in every successive man there's a woman behind mundurume othe tobaraga ngwire kaundu ga gwakwa kamuga gwakwa na muthiri muthiri murata wakwa nikuigua topic ino muthiri wa gwito iturari akihurira thimu hindi imwe ori kwanjia kukiura ori na wiki tithiru athie mucie akora my wife ahoya miferethi nake mutumia ne kwendaga kumihuthira eka mathagu make na ndekumuhe mura miferethi ndigo kuhetha ici nake muthu icio to ni murata wakwa kirathimu akihurira kwanja mbera mutumia atiriri reke hurira ithoaga no nguheo no ngwe miferethi nguma nayo guku niena mutumia ndekuhurira no tibara ndio muthuri twende iyuri aru ni mutumia naite ne kumuima na indo ikiri ciakwa thiria kirathimu akihurira kija kwana atia uria o hau ona mutumia tiete namba kuhurira hau kwana atia utia uri ndegoko ndera miferethi na ithanga ni anyima ngimatareke ngure brother tiga miferethi nona ngari ino ra icia kona ngioka nacio inginegi ingira compound yoguo ri ngitua kuma ri nyandikaga taarifa nikoda shafia ngari ĩrĩa nene uthiko tenda guthi kundu kwina ndoro no nginyo hene karugano ngimwira kindu giothe keingira ko ngimwira utiga ngari nie ndi kuingira fatare kuma gate no njugire ndoka gwaku kada thia ogwo nginya nie nderungu wake muri yake ogwo ri to ni nywe mwe ko ure aria muri mwe kubanga nai muheane miferethi imutianaga riria ringi ni diwe na digagirira that's not my duty yes uria kuga atiriri mutumia ri niki giatuma atweke ni egute gwake mandiko makiuka atiriri ngai akira mutumia rumirira kirimo giki guteithagia ogwo mundurume tondu wi kirimo ri ndugikera mutumia tondu we mogi nigetha akumanejere maundu maku thaici ri we ukirire tuko ndaigua githekera nyima mbutha mugwanja na we tondu wi hatha kenda ri kaumire gwaku ri tutiukirie undu umwe ni ndokira gukura ri na we ukirire kwihariria ndearuta moya ri ndicagana riu wakura riu ri gutiera mujaka mutumia ri agwagira haha atumia ingi na mageire hindi magire na kaundu akera ni mwega muno na murata wa muthuri na ni akuhiririe muthuri muno no mutumia agatura enjaga karima gatagati gaithe na ciana riu kana ni thirikari muthuri ni opposition na nikio njiraga thuri u tiga kuneagira mukaguo bia bedroom cia ciana ona ciake cia kuhuthira ona cia nyumba nenaga ciana ikionaga ikamenya vana we breadwinner
nigetha rĩaci mũtumia ũcio angĩkahapenia arute ciana icio kũu mathiĩ-rĩ mahũta ciana icio nikamwĩra atĩrĩrĩ mam tũtũrudi kwa dadi kwa dadi tulikuwa tunashiba no ĩkona marahũtaga mekwa dadi-rĩ ona mathiĩ na kũu kũngĩ hatirĩ change mũtumia athũkagia gwake na moko make we mwene nĩguo Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo mũtumia ũrĩa kĩrimũ athũkagia gwake na moko make we mwene tondũ mũciĩ nĩ wa mũtumia mũndũrũme gũtirĩ kĩndũ arĩaga gwake atahoete onake ona maĩ ma kũnyua onake from A to Z onake gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme ahũthagĩra gwake atahoete tahe maĩ ma kũnyua kũu ti kũhoya irio mũtheka ũtekũheagwo irio kũu ti kũhoya nginya shati ya gwĩkĩra he shati ĩrĩa ya white ti kũhoya ũkabatara gũthiĩ toro ndĩrenda gũthiĩ gũkoma ti kũhoya rũtha ũkerwo atĩrĩrĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nguo iria ciothe ngũhũrĩte cigitanda igũrũ nginya cie ciana hũrĩre kĩndĩkia kaũndũ kandĩra kandĩcieherie na gũtirĩ kĩndũ ũrĩrĩ igũrũ ona gĩtanda nĩ kĩare no we ndũngĩĩtĩkia wĩgũrũkie atĩ ũthiĩte nguo icio na kũu thĩ ũkome ũkore mũndũrũme ta niĩ agũrĩte broti agaka akagũra nginya gĩtanda kĩu no aracũngĩra gĩtĩ-inĩ ũũ niĩ ndingĩgĩcũngĩra gĩtĩ-inĩ we nawe ũrauga haha mĩtambo-inĩ ndarĩte na Ngai ũrehugua haha mĩtambo-inĩ orera kamũtaĩta na Ngai igoti-inĩ na Biblia na maigathĩ mũkanjia kwaria maeni mũtumia ũcio athiĩ toro-rĩ akome na nguo ingĩ-rĩ namba 1-rĩ na 2-rĩ ũkũrĩga atĩrĩrĩ kotararuta ĩno kũu ti kũhoya mũndũrũme ndarĩ kĩndũ gũkũ ahana caitani ndarĩ kĩndũ nĩ kũiyaiyaga wanelekaria mũndũrũme na caitani atĩrĩ mugaga atĩrĩrĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake basi ona mũndũrũme ndarĩ kĩndũ gĩake na kũiyaiyaga Nanyita mũtumia okaga kũgwĩra kĩgeranio haha mũtumia ekwa mũthuri acogothagwo nĩ kila mtu mũtumia ekwa mũrũme nĩrĩwe demand ya kwendwo nayo nĩ spirit ĩkoragwo ho na nĩ nguga yũkaga nĩkĩ yũkaga tondũ mwahikania mũtiarutire igongona rĩa kĩhiko rĩu mũtumia ũyũ no wanyu nini nĩ ndaregire kũmwĩgwatĩra exactly utagĩitire thakame ya nyamũ na nĩkĩo ikuũ cingĩhĩte ũũ nĩkĩo ndigano cingĩhĩte ũũ nĩ tondũ nĩtwaregire gũitaga thakame ya nyamũ rĩu ĩrĩa ĩitĩkaga nĩ andũ nĩkĩo mĩciĩ iyũrĩte tũburi ũkĩrega kũruta igongona rĩa kĩhiko na igongona rĩa kĩhiko nĩ ũrutaga mũtumia atĩa nĩ wagaramiagĩra kĩrĩa mũne mũciĩ ndiũĩ mũciĩ tu wa mũthuri tũuga mũciĩ tu wa mũthuri ekũgaramia atĩa indo iria irutagwo cia igongona rĩu igongona rĩkĩrĩ indo ihũthagĩrwo nĩ ũgaramiaga na nĩ approach ũka approach mũgongoni niĩ ndĩ na mũthuri na ndĩrenda kũruta igongona rĩa mũciĩ wakwa rĩa kĩhiko yagĩkorwo toĩ we ũmũ advice hatina problem mũthuri hatina problem rĩngĩ no agĩkorwo toĩ ona no akorwo toĩ ũmũ advice na korwo nĩ indo cia kũruta ũmũhe arute ona mbũri irutagwo cia kĩama-rĩ mbũri ya hako-rĩ ĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩhĩ-rĩ agĩrutagĩrwo kũrutĩrwo nĩ ithe kũhakanĩrwo nĩ ithe no ũgĩkorwo we-rĩ wĩna mbeca na thoguo ndarĩ ũkũmũnengere akũrutĩre no ona mahĩndĩ maku me kaburi matikoga nĩwe warutire mbũri ya hako hako nĩ kũhakanĩrwo mũndũ ahakanagĩrĩrwo we ũkanjia kũruta icio ingĩ gũthiĩ na mbere makinya mau mangĩ magĩthiaga nĩtwanyitanĩra wona arĩkia kũruta igongona rĩa kĩhiko-rĩ mũciĩ ũcio ũkarũgama tondũ ĩno nĩ covenant yarĩo nĩ tĩri na Ngai na mũtiage kũiga caitani haraihu tondũ caitani nĩoĩ nginya mũndũ akĩũmbwo arĩ mbunge-inĩ arĩ kabineti-inĩ ya makĩũmba mũndũ rĩrĩa Biblia ĩkiuga atĩ Ngai makiuga let us make man with our own image maragia nau maragia na caitani na araika yarĩ kitchen cabinet Ngai nĩ warĩ president caitani deputy na maminister so waruta igongona rĩu-rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩkarũgama hinya igongona rĩrĩ rĩa kĩhiko-rĩ ndarutwo nĩ mũtumia rĩagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo kũ okay igongona rĩrũgamaga rĩtagwo igongona nĩ ũndũ wa maũndũ mana one nĩkĩ
kirarutwo 2 no uraruta 3 niki kirarutirwo 4 ndirarutirwo ku. Yes. Hecio ringi tugaga ici nĩ cia rũtĩ-inĩ na kĩo tũheana namba cia thimũ tondũ kambũrire ke ngwĩra mũrata wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩ thiri gĩa bata thĩinĩ wa thĩno ta igongona. Na menya nĩ igongona nĩ thiri mũtumia ona ũrĩa wakwa na ũrĩa waku na ũrĩa wau mũngĩcemania nake atarĩ virgin ndagakwĩra kũrĩa virginity yake yathire. Ndinanyita hau wega. Mũtumia ona ũrĩa wakwa na ũrĩa wau na ũrĩa waku na ũrĩa wau ahike atarĩ virgin ndagakwĩra ũgakua nĩ ũkũrũ no ndũkamenya virginity yake yathire. Ona angĩũkara mwana ndagakwĩra mwana maciarĩte naguo. Kĩrĩa kĩrĩ igongona na nĩkĩo magongona meragwo nĩ marĩ thiri. Sex nĩ igongona. No acemania na mũndũ ũcio ũkona nĩ anyita kamwaki we mwenyewe. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩkĩ wĩra mbũthĩ cigũrũ ndwĩ we ndũĩ no rĩngĩ nĩ wathi kwao gĩcagi tuwega ona kumagĩra kambĩ wathi kwa mũtumia thiĩ ũirũke nĩ gũcemania na maũndũ mangĩ magũturia ngoro. Ũhoro waku ĩkandaigire gatuka hau ĩngĩ ĩna kamũgoteni ĩngĩ nĩyo nyenye nduthi iria ithondekagwo hau no rĩngĩ nĩ arĩa makĩrĩ athuri ake. One rĩu rĩ mwanake ũcio twathomaga nake ũkona akĩhĩ kĩu haha rwanyita akona Jeremy nĩ no rĩu rĩ mũndũ ũyũ mũtumia aruta kĩgongona rĩrĩ mũciĩ ũyũ wanjagia kũrũgama no kona mũciĩ nĩ anjia gũcenjia. No menya nĩ moĩ thiri cia magongona rĩ atumia to nĩ moĩ thiri ya magongona rĩ arĩa matua nĩ mohĩga mũno ũrĩa keragwo kahiũ kohĩga gatemaga mwene rĩ mathiaga kwago rĩu gathũkia rĩu tondũ athi kũraikarĩra mũthuri wa cabaci aika hengĩ wana ũkũmũranga ĩra ikara cabaci agĩũkĩra gokĩra na mwĩrĩ karega kũrekia ndawa ngandane kũrĩa ekwĩrĩtwo ũngĩ niĩ wanyarĩte thia na ngari yake na ndihithangi ona ũkũmũranga kũndũ takangĩ marwathia arĩ na kakari gake yarĩ KYW ngari ĩyo mũtumia ũcio mũthuri ũcio onaga ngari yake bara kamatu karĩ gatheru mũno gathaka mũno kauma rũthĩ gathi na gĩbina gagacoka akaumĩraga ũguo akonaga ũguo mũthuri akona akaingĩra nyũmba mwene gakari ona imwe mũgũnda aunaga ngari ĩyo akora ũguo akarĩkia icembe mũgũnda akaingĩra rungu rwa rĩrĩ ngari nĩ mũtumia omanejaga rĩu finally maikari mũthuri ũcio akĩnjia kwĩmĩagĩra nyũmba akĩnjia gwĩta mũkamami mamu agĩthiĩ ũguo rĩu rĩa andũ mamenyire rĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na ũhoro wa magongona rĩ njiguaga methire mũndũ wa kũruta magongona makĩhũra andũ famĩlĩ ya mũthuri rĩu makĩhũra magongona marĩa kĩgongona kĩrĩa gĩkĩamũka mũtumia agĩcokerwo nĩ maũndũ mau na nĩkĩo iguaga tũkiuga we return to the sender. Mũtumia rĩ oka aga kũmenya thiri ya ciana ciake rĩ kana thiri ya mũtũrĩre wa ciana ciake rĩ tondũ nĩ kũrĩ igongona rĩa kĩhiko nĩ kũrĩ igongona rĩa irigithathi na nĩ kũrĩ igongona rĩa ciana na nĩ kũrĩ igongona rĩa rũirigo rĩa ciana nĩ arĩtwo nĩ ayubu thĩinĩ wa ayubu ĩmwe mweri wa 4. Magongona maya manyitana rĩ mona na maturukitwo mũthenya ũmwe rĩ magongona maya ũngĩũka wĩtĩkĩrĩte rĩ wa mbere wamba kugĩra kĩndũ gĩtagwo mathĩna na maithori ũhoro bye kuma gũciara gwaku na nĩkĩo wonaga ciana iria itarĩ igongona rĩa rũirigo kana kũigua nĩ karagũthirwo cukuru na ihiga nĩ kangĩ kĩongo gĩothe kĩratũka na gũtikĩrĩ cira wa ciana ciana iria thakaga no athara nĩ yaũ nĩ yaku we nyina mwana nĩ ona itagĩkwo fair 50 bob ũtũra mwana waku thibitarĩ tondũ nĩ yagũthirwo na wakwa biro 18 icio nĩ cia ciana cio na ndigitinda mwana nake agũtha wakwa makajane wakana thiga mu oiga mũtheria mũgothe mũndũ athondekithia wake nĩ tondũ itirĩ rũirigo na nĩkĩo na ciana ciaku irahota gũthiĩ kuoyũrwo mĩthaiga nĩ mũndũ atĩ mũndũ athiĩ cukuru atũma kana gake gathiĩ kaiya ibuku rĩa kana gaku rĩa mathabu rĩa toro kũrĩa rĩgũtwara coka rĩoka makana kau kahingũra ibuku rĩu ũguo gatigatongoria subject rĩngĩ mwana arĩ ngumo itũra igimo rĩa mũgĩ mwana arĩ na kĩheo gĩa gũteng'era ũguo arateng'eraga ũguo
mundu agathie akagura maguta akamatwara kwa muganga akarehere mwana waku siro gaitathio kehaka maguta maya ni nyara muganga rigu nyara gakothi kega wandete maguta twi haha mwana ucio mau magunda gatengera ringi koi mwathani wa Israeli roho wa wiru wa unuhani twanyitanira atimia aria mahana uguo ri makora marikagiriria gukorwo mena thina nginya ruciaro rwao na tuerie we akorome mwanyu ni amenete ciana cia sister yake kana cia brother yake kana cia mundu ungi itura urore onenyu ria mwaikarire rora ikomeneka komera umenekete na maundu manyu matigaciraga na thiri ucio wiho no nyumurihire no mungiuri hanaki na kuruta migongona ria guthahura maundu maria mothe mekitwo ni mamiguo aciari ingi atumia ni matwaraga muno ciana ciria nini kwaganga ciana ciria nini ni matwaraga muno no grad ciana nyingi ni ire maka tiwana make ori niki kiu giko kimwiro waku nati birthmark magongona maria warutairwo ri we already mamiguo ri ni aplayire part ya ukuregister kwa ngoma ugacoka ugakorongi ndirari horo wa atumia-ini mutumia aroire mbica ya kana kene taru thimu ni ciokire mbica no kahura mbica uguo atekumenya mwana hura atekumenya mundu ucio kamendia ng'ombe kana mburi kana komborithia mugunda kundu aratuga macani kana arari magathara kana kianda kia nduma aingire ngari athie agathukithie mwana uyu wene uyu ahura mbica no mitware kwa muganga ithie mwana uyu ahura mbica athukirio rucio rwake mwana uyu akirikia cukuru na nikiorona ciana nyingi ma na koina mwana uhana uguo uhurire thimu yakwa mwana athoma agathome mwana muge muno akera aciari ake nie ndirenda gugatuika engineer kani ndira watuika surgeon na mwana agathoma akarikia form 4 akaitoka agato university ya bata muno akajoka engineering agikinya mwaka wa keri akarega thukuru hatari gitumi atakiriro irigo atakirutirigo ngorero irigo nyinare onore mwana hana ri agekira ngiri 10 bahasha okwe muhunjia tanie pastor amwe ni ndokana gicunje gike ndira tuhoere mwana wakwa tuhoe tukahoya uguo tuhoete nyina agikinya mucio ndarona murio kana mwari pendio mwari ni ria kuhetwo date ya Muranga South kiharo kwa Didi Nyoro nyiri kana matuini arenda bathire rathi henya nigetha kinyange murio hindi yo areteirwo njohi ni murata we na Ivasha tondu hena oimetio maraigucu eni hena thithi urabatara kurihwo eni heigo ngona rabatara ukoima hau ugathio akora mutungatiri tani ani ngai andeithie na tungatiri ndekagirai tu hara ndamutemari ndio umwe wanyu ndekagirai rekei twethema tiga kuona hara ndirauga urui tetha niki giatuma njuge urui kana ndu cio ndoigari ungirekerera ko mundu aikora mutungatiri kama ni mutungatiri ni mwana wakwa ni araregire university mwaka wa gatatu agatia onaiko ni ihwara kigeire ni aciari ndigire mwana agicoke thukuru rugama na gicunje kiega rugama na basha njega ingitura mundu ingikenia ngai iria ngigutura tumia thia kendia gacauma 20 kaugo basha ogo kahoro no kero no kwenda reference na juga turare reference ile thini wa mandiko tumia tika ngirithate acoka agathie mwana ndaramuigua ndaracoka mwana kamwe ru mwana arumagenyi ai yeni kuma hau mwana ucio tondu nyina ni amwendete kana muciari ni amwendete akamani ndĩreciria atĩrĩrĩ mami unjigire gĩthĩi na to nyina arĩ na thacio marenda gũcokacokereria mwana rĩ makamũigĩra gĩthĩi agetha mbeca gĩthĩi kĩa 300 handũ hega mũno mwana ũcio aigĩrwo gĩthĩi marebe ma mbere matatũ athĩa kĩrabu areherwo mbembe makonia matatũ ma customer thĩa kamba kendia rĩmwe actually akoragwo na thire kĩrabu rĩu ũrĩa mwene kĩrabu nĩ onaga nĩ athĩire areherwo customer mbembe mathaa matatũ amũthĩire cia ng'ombe kana cia ngũkũ rĩ akamba kendia rĩmwe customer mũndũ ũcio mũgeni wa mwanake wa mwene biacara gũkorwo arĩ wa mbere nĩ mũthigari
twanyitana mwanake wako ikio thiini arendwo ngiri nyanya cia mbembe na thigai ni enda ngiri 5 cia wiro cia ruta ngiri 10 icio kaingira githaka undu ungiatigire weka vituko ici ciothe urutire ciana cia kwigongona mwana agaikara ndogu ateseka ethero eke kana ugo hurwo ni arume akoni muiritu keke na no arakiarĩrio kana ngana ikura kwene gucoka thukuru oka ngiri 300 thukuru ka university agithoma mĩeri 5 agĩthi wa gatandatũ ri kwa mwana muciĩ ndarathi cukuru nĩra imagine mwanake haya nyina mbia cia mĩra mwana gĩtie nyina igana kanyua kĩraiko ni ndaugire ndĩmũheage ni ndo ni bade mũheage tondũ ahũthĩrĩte nĩguo ahoreraga taki ono kakuhurira murango tuku tamaka ngai tamaka ni amuritu wakwa ni ona agioka kiroko ni ndamenyerio ni nganaga ndamuona hada guthina kuwa kiage biore nganaga ndamuona riu ri mundu mwana rari kirorerwa agatuika matanuko niki ni tondu mutumia ni aregire gutuika mutumia wa kurugama na ciara ciake na guciara gwake ngarari na kwaga kwirwo na ni oi na wa muturia muno ri ni tondu wa kiria ithue including or excluding me data pastor kana ndira mutungatiri ni kiria ndamufidire njiraga andu atiriri ndwitikire kwiruta guthomaga maandiko maya withomagire ohenda guthomera sai no tugacoa uthome sadi no ro karingithe ibuku ugo sadi ugiuka na tukiwa tuthome na no andu aria matiga ukarithaini kugerekai tuthome ibuku ria Isaya tahigura Isaya 3 tuthome kiyo githiro Isaya 3 mwone uria na ndaririkana mwone uria Ngai amweheragiria ituge uria indo iria Ngai amweheragiria na ni cio matendete hai Isaya 3 anjerie mweginya 3 Erauga atiri Isaya 3 muthikiria kwa thikiriria Isaya 3 kwa njeria emwe namba cia maguru-ini kwa njeria mwe nginya 3 erauga atiri ni undu atiri mwathani Jehova munene wa ita ni akwehereria andu a Jerusalemu na a Juda kiria mati iragirira kahora ni akwehereria andu a Jerusalemu na Juda kiria kimatiragirira ona ruthanju ruria metirimagia naru nginya mukwanju ni ukweherio naguo uguo ni ta kuga amehererie mwihoko wothe wa irio na mai ona amehererie mundu o wothe wina hinya na mundu wa ita na muciri na munabii na muraguri na muthuri wa kiama no kurikia matarikitie kiama acia thuri ya kiama aria muregaga ucio muraguri no anyita uguo munabii ucio ni ndaingira ndagwetwo ucio muciri ucio mundu mutuithanagia macira tekwenda ihaki no riu nyu mutukwenda uyu ukwenda haria ugutengera nikio Jehova arauga ni agakwehereria indo iria mutiragirira tareke kwera kamburi ciana ici citu tuciaraga ni tondu wa rucio theciri nyirokagiria mami kamugate na gacukari ngamurihira iria haria ndikite hamwe ngamutigira kia matano ngamana no wana waimera tauni ri mutumira haria uthimaga nguo ri uthie thime huriro thimu mutumia ucio ri niki gikugiria onererie guciara ringi one mukuru na ikonde na twana 10 tagaka oragie kaba gutangire meno ndatigire guciara niki niguo ikonde twana 10 twanjiko na hirio kau ni kamwe kamuita guoya ndera kuga atiriri niki nitone amenyire thiri ngwiraga ithue twarerirwo na thina muingi muno tugikinya handu gwitu thiri ya igongona twareheirwo ni muthuri wari munabii na ni ndirikanaga ngoima ikirutwo igongona ni ndirikanaga ni okire na ikiono ria gwathire ndiendire kumenya kukungi no ni twaiguire yari ya igongona na waini ucio ri ni twarire tukenete muno gwitu gikeno kiari uguo mundu akaigwe na raha kire kiorite serious no imagine ciana 11 cia single mother oye thino ria twina guo ndira ukura atiri muno ithe witu mutumia angemenya horo wa gutumiria maundu ma gwake anyite thiri cia gwake aruta magongona ma gwake mutumia ucio akuaga mukuru muno na tigoku akuaga ni gukomaga athiaga okirinde ahurukaga toni muno guni arikitie wira no riu ri no mini ngiakiwa gukua niki ni gukua
uyu ni akua maundu maria mothe arekite angirekire tondu akua tareketio reri kwicicia na nini akua atari na indo kindu atutigira ni gukua akua ni athie nacio ndaraciarete ni athie nacio nacio ni acikua ndararerete ni athie no reri ndararerete ndarari nginya na kanyamu kangi uyu ni akua indo iria ciothe ngirethete nikio kuo gukua traindana gukua no kuhuroka ni mundu ahurukete o ni arahurukire we ndire wana mundu ukurire nginya na makuo kabaru akihuruka to ni aitwikire stress akire nginya na mathibira to wa kwaniko akiano atati gwaja neurirwo ono ni oragia ngai ini ndese gone kamu fefe uru athakame akaje kugira andu horo utigoi kania dirikana okay niwe gikeno ni areririria ni haria heragwo ati ugatura nginya ukaigania niwe wiraga ngai riu hurukia exactly na rekio ru andu marathie guthika andu aria akuo aria makua akui magithina indo na tutuke serious ni kuma miaka 35 nginya 45 mitharafa thie tufuru wone kiria gigututigithukania na undu ucio no tutikire guthoma Jeremia 3:16 Jeremia 3:16 ini uga tucoka magomano-ini ma njira ketume thome Jeremia 3:16 eni mandiko ni matuma andu mono ni maramenya uria marauga eni Jeremia 3:16 aruga atiri na no kuga no rauga Jehova egukiuga ati no Jehova tathoma kigo kimwe gwa kimwe Jehova egukiuga atia atiriri taruga mai magomano-ini ma njira murugame ku magomano-ini ma njira nimo twitaga Jackson ma njira uguo ni kuona mundu arauma irathiro na ithuiro na west na south mutuirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithire ya tene ya tari kitabonyiterera hau ugamira hau mutuirie kurera maruma na uko magithiana guku kioria mithire ya tene yatarie horera atabauna hau ni turacoka huo riu taguthuka koherethu taguthuka koherethu imwe kenda rauga atiriri koherethu imwe kenda haha koherethu imwe kenda rauga atiriri marigana ikoro mariganitie hau na thimo imwe kenda rauga atiriri maundu maria mari kuo tene nomo magacoka kugia kuo haya namo maria matuire mekagwo nomo magacoka gwikwo thutha-ini na nikie turagira maundu matari kere ma kureherwo ni muthungu na gutire undu ona uriku utari wa nduire guku thi kwaraga riua maundu mathana ma nduire haya thie thama nyitirira hau reki hau thie thama ithatu maundu mathana ma nduire nduire no ndire niki no hingure thama ithatu muthuri andu matana ni na miaki ya momento ithatu 13 thama ithatu 13 rauga atiriri tozo keni gendo ire-ine ngai na tunia maundu maundi ndikira maundu ma nduire maundu mahitukire mahinda thorore hanete we uraugo hana muguruki ndure nginya ki urakomba runi ugatagwo frisa ugira kinya frisa na gukomba mchwari we ngai ni akwehereire nake Musa akiuria ngai atiri turathoma thama ithatu mweri wa 13 na 14 tuguthoma icio cieri nake Musa akiuria ngai atiri uguo Musa ne maranagiria na ngai we ne weteketie Musa ne maranagiria na ngai akora maranagiria ri kiiguru gura marerana rira gakinya kuri ciana cia Isiraeli ndiciire o ne Musa wauga tono wa andu ma ngai ri ndathi gwe ciana cia Isiraeli ri ndiciire o atia wa maithe manyu niwe undeketie kuri inyui ithe wa maithe manyu ngai wa ithe wa Isaka na Jakubu ri niwe undeketie kuri inyui nacio injuria atiri agitagwo atia na ciana ndathiere ona ni unginduma ona ni ngigutumwa gwaku njuke ngwira no kunjuria atiriri no wagutuma na ni kamburi ukundumite ni gukwira ni kamburi wa nduma ngacira atia hihi 14 ngacira atia hihi nake ngai akira Musa atiri riu ni ngai wanjia kwaria haya Musa ni aheana rugano riu ni ngai uramucokia ucio ngai no amuthingi riu nake ngai akira Musa atiri nie nduire o ta uria nduire o ta uria nduire akiuga atiri o riu ngai ira ciana cia Isiraeli atia ati uria witagwo nie nduire niwe undumite kuri inyui ngai era Musa atiriri ndutia kwaria turacoka na haria njira haha Jeremia-ini ngai era Musa atiriri
uciere uria witagwo nie ndoire no wa gutuma uguo ni Ngai watumana uguo Ngai ri niwe ndoire na no wacoka atocoke haru haria tuma Jeremia 16 nake Jehova akiuga u egukiuga u atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutuirie uhoro na muhoe kirira kiria kia uria mithire ya tene ya tari nyitera hau o iria yerekeire nyitera hau niguo mumirumani horera turana nani muhoe kirira kirira kihoyagwo u kihoyagwo thuri aria akuru muri wa Sulaimani ri wetagwo Rehoboamu ri riria muri akuire ri riria muthamaki akuire ithe ri no waire thamaki to thamaki hana to ucio hana tora wa Ngeretha wa gutiganirwo niguo thamaki wa Isiraeli wari agithie akerewa riria oire wathanire agioka anake arikaria agioka thuri mametaga tuthuri tondu gwecokiria akiuga riria thuri mokire makimura atiriri murio muthamaki witu uthamaki wa thogu na tuhinyiririe muno tuguithaguithiria magoti na nigetha tuhote ona guthira mbere akimera thimukaga report Friday agitana kerika yake rĩrĩa kuna ndara mahaya gokirira agitana kerika yake anake moka makimwira atiriri akimaheta thuri turari haha magu andu manyihiri igoti mukuona atia akama andu tigana tuthuri tou wona tuokari uratire tugoka Friday wona moka mere atiriri karaga kukamoira nigatungukira kero gya thoguo Sulaimani anake arikare yake mandika moga atiriri niwe muthamaki wa wathanire the shortest period thĩinĩ wa thamaki wa Israeli thamaki wakathirire hau twe watiriri twiriai kirira kia mithiire ya tene uria yatarie kamburi witu maithe maitu marahikagia atumia ingi ndoigo guo ngaro ndauga rudire mutugateri murego no kuhikia mutumia omwe ari mingi metwire rima rimwe tabunduki muhikia mahikagia atumia ingi athuri andu atene matiathiaga thibitari au tiri ndoiga uguo kabapuru abatandatu athuri atene matagikuana na ihenya serious tondu riri ndona no marathi makiyaragiria amenya kuria kuinuka tondu ari na marima maingi asa tondu na rimwe athuri acio tene atene mari maingi ndio ari mathi makiyaragiria na nikio urakora mundu akiinuka na timu riu akina atiriri mwathani wakwa njakaneria tawa nyumetwo thutha ni nduma nene mbere cieruru ihana mahiga kuri thu ciakwa injetereire athie ku gwake mucii na akora thu ciake nendakuhoya urekie muraika ureke tungure meto kinya kuu ngore makomete ngore-ini yakwa njage ihoru tondu akora matakomete yundirie gucemania na chiungai ari na akarumo karaka manda wake tokorerera kiara akora matakomete riu ni keraho ati mbere cieruru ihana mahiga na ni gwaku gutire thayo ikorwo ni uma na kungi ndungigirwo ni guku ungiathie kuu kungi ndungiina rwimbo ruu riu urenda kuga ati ndera kuga atiriri ati Jehova oiga tuthie magomano-ini ma njira na tuhoe kirira uguo kirira kina ria magio ni kuhoywo ndugithi kuhoya kirira kia rika riaku wathi kuhoya kirira u andu aria akuru niguo na riu ri andu akuru ni ore mathinjagira Ngai mugumo-ini mbura ekoira ni wandira moi guthaitha Ngai kamburi muthungu atanoka Kenya hithite missionary oka tuthomithia horo wa shaitani ri mugikuyu ndoi shaitani mugikuyu oe mehia ndukehie tondu wehia ni mwagi uthuna Ngai agacoka menya kurutira Ngai magongona na guthathaia na guthaitha Ngai twanyitanira na kiu nikio kirira kiretro tumwanye tukira atiriri twamenya kirira gikiri ngoro citu ni ikuhuruka niki tondu turirwaraga tugathie githaka tukamunya mibothe tukanyua malaria magathira tuririagwo nenda tukanyua njiro warorie tukanyua malaria magathira etwanyitanira gwote topic yo nira ihire muno na tutire huthe topic ya kahi tutige tuna topic ya mwana wa kahi ni tukumeria next time yes Ngai tukinya ni tondu mahira na mangai no ngwire atiriri tutacokerere unduire witu ri tutire na rucio atumia matamenya thiri ya kunyita mucie arimo matigutiga koinera baru ati nginya gukora makomete ni twanyitanira mundurume agere mutumia agithoreka mucie wake ni oigwa akira kwa keina niko chini ya mwamba juu yangu Yesu nifishe niko chini ya mwamba ri nini
Ndio mwapa. No kagua akira aterere. No kamutumia akaina aterere hwaini muthuri oka. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna Ego ya urani ego ya. Ogwa mutumia na neko ya ora mutira amwe. Ndakwira. Haya, ogwa mutumia na neko ya. Kemenya mothe neguo muthenya mwico. Nduno wae tone twagire kumenya riri haria mburi yaterire muriha ndoka gukwira nitwike maundu maya maunduire na unduire tu Biblia twira unduire niguo Ngai ugu we uregaga unduire ri nduri hindi ukoragwo wina Ngai na nikio miturogamie micii itu turutai magongona na riria twaregire guitaga thakame no rio thakame riria twaregire thakame ya mahiu ya ndegwa ya ndrume riria twaregire uthecaga ngoima no rio thakame ya ndiretikirire guiteka Ogekara ndo mahonokeri ahuje mahujagia bathine mangenageria ri ngirite bathine ugo ringi ukigwa tukihitukaranga to ugo ri ona maregete kuhotharia na ngoro cio cinyo mundu ringi auma na gathimu ugo ri uigwa pastor meratiriri angarieni aba angari mseme sikuambia ni rangata tuvuri makona mitharaba ugo kona ono kana nyo uri uma na thimu ri ne amegarura hau ni ho mahothagira na ni ho mahoyagirwo no the makomere hono kutomeragwo sasa you are the next ni angalia ni wale ni wengine ni wetia sadaka katangu to wendagirio guya mahora matorendera gone mamindeke tonderete ngui muno ngui ngiamire njandira ngui hora gwekenagio mai riu no mahora mujagire makenagio tuburi jitagwa post wa mweu wewe subscribe wa YouTube yako ngawito akora Ngalia hapa ade subscribe YouTube ya andika kwa mweu ndukandika post andika wa mweu video ciako wona tumira mundu wanyu kwaja uria wini kichwa muno na ni muhonoku muno kungira tondu wenda honoki they am number 1 na nikio hujage nikio ndugataga na kanitha tago God Blessings Church na wakwa yeni akaenda formire kanitha thoma gekire mwene akagua gua ni thoma kwangania ona ndo hingura gakutoka gwaku kuma hau thomagira Sundays every Sundays na ni njira mundu hurira thimu ni ngukuera na ni njiaga no igwite kwi andu gakue ngoro hurira ndagika ingi kwa ni endete muno kurwo thimu utuku namba cia kwa heana ona wetio no ni ende murutu wa magongona njira mundu uhoro wa kunjira tuhoere ni tie uko kunjira tuhoe ona we hoere na igwo njuragia atiriri thino cio rakugia ri kaburi witu thino cio urakugia ri nie nawe ri no uratura muno no ungigwa ruo rwaguo muno ithe tiwe na we kono mone kwihoera ri niwe njira nguhoere atia nitekige na ruo taru rwaku katurute igongona wana ucio thire ari metekire koracia na tiwe metekire koracirio na kuma hau nie twahurura thimu nitukwaria njira mundu nie ndirihagia magongona makwa I don't charge na kio ngai ndathimaga ndirihagia no njira mundu ikira ngari maguta tucemanie to ni gwakwa gutiukagwo gwakwa ni gwakwa na family na gwakwa gutiri kwa kurutira magongona mekuria marutagirwo keri thina we gwaku ngari no nginya ikira maguta tondu ngira ngari receive ona witikitie atia ati ikure aca riu ni ndakira na inyue na ni ndakira tondu wa nikio kiigaga ni topic iyo ngena ngomuthomithia uhoro wa ciana na ndigatigithia kumutara muni wa rubaini akiwa atiriri ndigetigithia kumutara oginya nyume thi ndimuguthaithithi ndinginoga ingumutirĩrĩra ngai tomũrathime amwĩke maũndũ mega kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra ngai kĩmenya nĩ gwĩtigĩra ngai na wĩtigĩra ngai nake akũhe ũgĩ tondũ ngai nĩwe ndũire titagwo Apostle wa Mũhĩhu subscribe YouTube yakwa na nĩkĩo kĩigaga God bless you 0718 nena namba yakwa ya thimu 0718687676 order neni njega yes ngai witũ amũrathime mũno ciugo ingĩ nĩ njega na maũndũ mangĩ nĩ wega kũmenya kũigua ti ũru ona no ũthikĩrĩrie ona no wage kũhingia no ngoro kĩhengere kĩa ngoro nĩ kĩandĩkaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda yao ĩna nyuki kuma na nyuki nginya mĩgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 30 me harĩa Shiem Court Sheikh Karume third floor room number 303 mĩgũnda yao marakwenderia ciringi 195 deposit ya ciringi 60,000 namba yao ya thimũ nĩ 0720 639 701 na ngai witũ amũrathime 0723 023 684 niyo namba ya mitambo yao nikio kiigaga. God bless you so much.
mena tutiga kumenda Shalom. tugutura tumendete Yes. na tumeciragia maundu mega Yes. tono ni twire matwendete uguo muturaragira uguo mu subscriberaga niguo tumaga tukuhaniriria na inywe na ndugu no nigutura na wendo nigutura wani waro bwakeina euthie ina auhoreri itigana riri twatigana tungikaga kuriganirwo murungu endano tukonana. Yes. Thank you so much. Amen. Ogurikani ni turugamirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes migunda yao ikuria na nyuki ndagika 30 kuma taoni nginya mugunda-ini na me haria Siamcourt Sheikh Karume third floor room number 303 namba ya thimu ni 0720 699 701 na Ngai witu amurathime.